service itu ya mwenye wa mode na kuina ripona kwa 133 ihota kushoka karibu nosho tukiwa na mawagani maitũ moimbũrage na thirikama gwĩkĩra
magina. Nigera tuone kwa hapo mia macho wetu ndio wao tuwa. Ona ni ora kwa ile tupuragere kene ni shite. No makiyale kwa ile tukage ugende ya tuganete. Na tukawa bana hamwe kumuganda ndio wa maodo Maria mega tuwatete kuimeza mkono make. Na kumwosha munota uria kwagiriire gwika. Na guthikereria uhoro wake mutheru muno. Na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire mũno nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro ma thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mawĩra maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa Tonight.
njĩra hũthũ mũno ya kũmemorize kiugo kĩa Ngai. Tondũ gũtwarĩra cio nĩ rwĩmbo na korwo twerwo atĩ tũruge tarĩ memory verse mũtũremo githĩ tiguo, no tũkĩrũina rwĩmbo githĩ tũtiarũnyita ruothe. Koguo nĩkĩo monaga ngirikana nĩtũinaga indo ici nĩgetha tũkahana tarĩ kwaria tũraria kiugo kĩa Ngai na njĩra tũrahota kũririkana very easily. Hallelujah. Charles. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Gĩthoma gitũ rĩa mbere gĩkuma ya Nehemia 1 nginya 11. Nehemia 1 kwambĩrĩria Malkia 1 nginya 11. Nĩngũthoma. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia. Atĩrĩrĩ, mweri wa Iselemu mwaka wa 20, niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki. Hana mũndũ ũmwe wa ariũ a Aba agĩũka ona andũ amwe angĩ oimĩte Juda, na niĩ ngĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, o acio marĩ kũu bũrũri ũcio-rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno, ona ruo rũthingo rwa Jerusalemu rũtũire rũrĩ o rũtharie rũgakĩgũithio thĩ, ona mĩrango yarĩo ĩgacinwo. Gĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ, ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ, ngiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wee Jehova Ngai wa igũrũ, wee Mũrungu mũnene na wa kũmakania, wee ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga, wee ũhingagĩria andũ aku kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga na makamenyerera maathani maku, ona ũkamaiguĩra tha. Ndagũthaitha ũtege matũ, ona ũracũrie maitho, nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, niĩ ndungata yaku, rĩrĩa ngũkũhoya mũthenya ona ũtukũ ndĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli ndungata ciaku, o hĩndĩ ĩrĩa gũkumbũrĩra mehia ma ciana cia Isiraeli marĩa tũkwĩhĩtie. Ti-itherũ niĩ mwene ona andũ a nyũmba ya baba nĩtwĩhĩtie, nĩtũgwĩkĩte maũndũ moru mũno mũno, na tũkaga kũmenyerera maathani marĩa watwathire, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro maku ma ciira, o macio wathire Musa ndungata yaku. Ndagũthaitha ũririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku, ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa-rĩ, nĩngamũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ mũtwarwo kũndũ kũraya, no rĩrĩ mũngĩkanjũkĩrĩra na mũmenyerere maathani makwa mũmekage-rĩ, ona andũ anyu arĩa metĩtwo mangĩgakorwo marĩ o gĩtura-inĩ gĩa kũu igũrũ, ndirĩ hingo itakamũcokerera ndĩmarute kũu, ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte, nĩgetha ndũme rĩĩtwa rĩakwa rĩtũũre ho. Na rĩrĩ, icio nĩcio ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa wakũũrire na hinya waku mũnene, ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Atĩrĩrĩ Jehova, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku, ũigue mahoya makwa, niĩ ndungata yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku, o ici ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩĩtwa rĩaku. Ona ningĩ ndagũthaitha ũtũme niĩ ndungata yaku
gĩe na mũnyaka ũmũthĩ na wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha nĩgetha mũndũ njiguĩrwo tha gĩthaigĩrĩra mũndũ ũcio tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũtwarĩri mũthamaki ya kũnyua. Maũndũ maingĩ tũtuanĩtie githĩ tiguo no githĩ ũtirĩ nyũmba-inĩ yakwa na mũndũ athiĩte mbere ya ithe akoragwo akĩmenya maũndũ make mothe nĩ megwĩka atĩa sote githĩ tiguo nĩtũmaige thĩ tũhingũre ndirica tondũ mũrimũ ũyũ tũkĩrĩ ona nguo na nĩtũkwenda harĩa nĩ mũkũndũra mũrimũ ũyũ hingũrai kamwe tafadhali nĩndamũthaitha ĩnyihĩtie na tũcoke tũrũgame tũine rwĩmbo namba 37 mũhonokie tondũ nĩ ũnyendete na tũkimenyaga nĩ marĩa twendete na tũkenera tũkũrĩa irĩma nĩ tũthiĩ kuoha mũno
na mũrĩhania wake wa gũkinyanĩria andũ arĩa mekaga ũũru marakaga. Ũndũ ũcio rĩ, no kinya mwathĩkage, na to ũndũ wa gwĩtigĩra marakara macio, no nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩmenyereire na thamiri atĩ ũguo nĩguo wega. Onaguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga mũrutage igoti. Nĩgũkorwo ũcio nĩ ũtungati, nĩ atungati a Ngai a kũrutaga wĩra wake, na wĩra ũcio kĩũmbe nĩguo marũmagĩrĩra naguo na kĩyo hingo ciothe. Atĩrĩrĩ, rutagĩrai andũ othe o kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Arĩa a kũrutĩrwo igoti, mũrutagĩrei. Arĩa akũherithio mahũthagĩrei. Arĩa akũhotherwo mahũthagĩrei. Arĩa agũtigĩrio matigagĩriei. Nao arĩa agwĩkĩrĩrwo mekagĩrĩrei. Mũtikanaikare mũrĩ na thiirĩ na mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o mwendanage. Nĩ ũndũ o mũndũ ũkwendete ũrĩa ũngĩ nĩahingĩtie watho. Amu maathani maya atĩ ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene, ona akorwo kũrĩ o rĩathani rĩngĩ-rĩ mohanĩtio mothe thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Atĩrĩ, endaga mũndũ o ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Wendani-rĩ, ndũngĩreka ũrĩa wĩnaguo eke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũũru. Na tondũ ũcio kwendana nĩkuo kũhingagia watho. Mwathani arathime ciugo ciake.
niguo othutha tutikanage maundu maria matathiraga etikira gutuhe maya ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũnyitanĩra tũhoe ihoya rĩa tũkũhoya Ngai atũhe thayũ hau karatathi 11 Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane na etũkwenda nĩo gĩtũkũre mwĩtaga na ningĩ na kuharĩria na wako na hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wakwĩtwo wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrĩa gatatũ rĩrĩa tũkũhoya Ngai narĩo nĩgwetha tũhe wega wake rĩhau karatathi 12 mwathani ithe witũ wa igũrũ wee Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe tũtũũrĩtie watũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũũru no ũtũre maũndũ marĩa mothe twĩka mekũhota ũrĩa we wĩyaga na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani. Tũgũcanjamũka tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na kũmũinĩra nyĩmbo cia praise, nyĩmbo cia kũmũgoca, praise and worship team. Tũrũgame ithĩ-inĩ hamwe. Yeah.
ciana citũ kwaga kũmenya. Ciana citũ nĩ thomũ mũno, makaga mawĩra mangĩruta. Tũgacoka tũkaigua kũndũ kwĩna ng'aragu, tũkaigua kũndũ andũ maragwa na ngari, tũkaigua maũndũ andũ maracumbuka na ndege, tũkaigua maũndũ maingĩ maratũma tũigue guoya. Tũgacoka tũkaigua hingo ciothe tũkĩhingũrĩra news, tũgĩthoma ngathĩti, tũraigua ũhoro wa president na Ruto na andũ ao. No ithuĩ twĩhokete Ngai na tũgĩkorwo gwitũ o kũhoya na kũrũgama na maũndũ. Nĩkĩo nĩngũmũria mũreke tũhoe, tũharĩrie tugaga kũhoya president na minister ake tũgĩtwaraga bũrũri witũ mbere ya Ngai nĩgetha tondũ Ngai ndarĩ na anja. We ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgacienda kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha wena president witũ na minister ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru ũgacĩrĩre thutha wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa rĩrũmĩrĩire rĩu koragwo riba rĩa kũhoera bathithia ya kanitha ona andũ arĩa maroraga maũndũ maingĩ mũno maumĩire kanitha. Twanjĩrĩria kwaga mbeca tondũ andũ arĩa makenaga mbeca kanitha-inĩ nĩ ithuĩ, na angĩkorwo mawĩra maitũ na biacara citũ nĩcitũĩte, angĩkorwo nĩtũrutĩtwo mawĩra, program iria kanitha yendaga gũtwarithia na mbere nĩgetha andũ a Ngai maratũtua onacio no igũtũbana. Ũguo twahoera bũrũri tũririkane anene othe kuma Archbishop o nginya ũrĩa mũnini. Coke tũmenye hau twoiga atĩ andũ arĩa maroragwo nĩo nĩ ithuĩ. Twĩririkane ithuĩ na bamĩrĩ citũ, o mũndũ kũrĩa umĩte. Tũririkane atĩ kũrĩ na andũ mũndũ ena mũthuri kana ena mũtumia ũrabatara kũrehwo mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Twĩna ciana citũ ciũrĩte njĩra, ingĩ cikorĩra ndawa-inĩ, ingĩ ikorĩra gũkiuga ũmaraya-inĩ, angĩ makorĩra ndawa-inĩ na ũremi mũingĩ. Nĩ ũraraga ũtarĩ toro wakiũkana nĩ ũndũ wa mwana ũcio waku. Tũmũririkanie Akristiano atĩ ciana citũ twaciciara twamarehire Sunday school na nĩ njũĩ twamarehire haha na makĩbatithio. Tũgĩcoka tũkĩmarũmĩrĩra tũkiuga moke na maigĩrĩrwo moko. Rekei tũtige kũmacaria kũu morĩte, rekei tũke aritari-inĩ ĩno tũturie maru, tũririkanie Ngai ũcio watũheire ciana icio atĩ ithuĩ twamũnengerire ciana citũ na kiugo gĩake kiugaga atĩ matikora twamwĩhera. Tũmũririkanie na tũmwĩre we ũhotaga mothe ũguo Ngai rĩ atwĩkĩre ciana icio citũ ciũrĩte, amarute marima mau morĩire mĩtaro ĩyo maragwo kuma retheca na maragucia amarehe back to where we left them. Tondũ twacitire kanitha-inĩ morĩte macuki. Bamĩrĩ citũ cina mbara na rũmena, Ngai witũ atwĩraga atwĩrĩrĩre keitũkanye tũkĩmwĩre atũhe wendo ũcio thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ ona tũkĩhoyagĩra makanitha maitũ. Maũndũ marĩa mothe maratũthumbũra tũkĩtũmarehe haha tũkĩhoya ihoya rĩrĩ gĩikaraga 12 tugatuĩka Ngai mwene hinya wothe na hingo ciothe. We nĩkĩ wĩkaga maũndũ marĩa manene marĩa manene. Tũgũgũthaithĩra Bishop witũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroraga maikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie ma maitĩrĩrie imere rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩkĩraga tũhe maũndũ macio Mwathani nĩgetha mũtũthaithanĩrĩrie na mũtũteithie Jesũ Kristo atwĩre. Tugei amen. Tũcoka tũririkanie maũndũ mau mothe ihoya rĩrĩa rĩakagĩrwo nĩ mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa twerĩkana wagomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũtũigĩrie Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya
mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi gĩna kũheana nĩ ũndũ wa Thanksgiving gũcokia ngatho na magetha ma mbere arehe haha mbere tũkĩinaga rwĩmbo rũkũprojectwo Ngai mũrathime. Tũrũgame na igũrũ tũige Ngai mũrathime as we bring our tithes, our first fruits. Gai togo toina itu peraturan dimone gi ya ke todo peraturan demona ni nani do gai bagana motora moyo yo an tu kan itu na pa ko ga igor ya ko moyo itu nama kiri yang ada ko wa de kira mo ada na ko ya ku nan duga te sisi ro kami te posine ro modi ne ko yugo mai wita na makamanya ki go ya ku na ko ya ko kwenda to ndo ko tuereke terakhir istri itu kiai komi nyoba ini aku muadani dan mereka tak muadani aku kage aku yang aku kage itu siapa pun tadi aku muadani itu juga dari sisi aku muadani sih itu muadani maku mereka juga siapa pun hekai wede nanti yang muadani hati-hati ya oh terima kasih hari istri kiai komi nyoba masih dari sisi aku siapa pun muadani dan nyoba masih kiai lagi masih aku muadani dan mereka lagi nyawa aku sih nggak muadani bahkan aku kurang boy. Okauga orege gaya tinyo kama ko mirasianagi na muadani utole ko makiterete ihoya parus niro mo de kure dai si kuiro kami dan ya kere gari kere ke horos ko ko nyana di kami tore ya
thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa mabiacara mao Mwathani, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani, ihinda-inĩ mothe. Ciana ingĩ cia ndwari Ngai nĩcio tũrakũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana ingĩ cia wĩici na maũndũ marĩa mangĩ Mwathani mangĩkora biacara ciao, ona ciana ingĩ cia gũbutwo mawĩra Mwathani, nĩcio tũraregana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgakĩaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, makiumagara na magĩcoka Mwathani, Mwathani kũrĩ arĩa othe metanĩtio nao, reke maugage atĩ nĩmakuonete nĩ ũndũ wa mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Kĩrathimo na andũ ici marehe Ngai, igĩthiĩ kũruta wĩra waku, cikorwo ciamũrĩtwo nĩwe, wega-inĩ na thumu-inĩ wa Jesũ Kristo, twahoya na twĩtĩkia. Ndĩrona nĩtũthiĩte wega, na mathaa maitũ nĩ mega, nĩkĩo rĩu nĩtũkũrũgama na igũrũ, tũine rwĩmbo rũrĩa namba 422. 422, Jesũ mũthabibũ, na ithuĩ twĩtũkia. Tũrũgame na igũrũ, tũine rwĩmbo rũu, nĩguo tũreherwo kiugo, tũtũrĩage by our evangelist, na nĩtũkĩmũria. Hymn number 422. Oh
nigetha tuiguria ukita tuigue muthenya wa umuthi na ni wega ni no wa Jesu Kristo twahoya twetikia Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Thank you. Ni wega kugocaga Ngai mahinda-inĩ mothe, ona rĩrĩa kwĩna heho na rĩrĩa maũndũ mega na rĩrĩa matarĩ mega, tondũ ũhoro wa ma nĩkĩo tũrĩ ho nĩgetha tũmũgocaga hĩndĩ ciothe. Tũririkanagio atĩ Ngai no ekĩre maũndũ macio mangĩ mothe, atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũremaga, no nĩendaga kũgocwo nĩ andũ arĩa eyũmbĩire. Nĩkĩo atũmbire nĩgetha tũmũgocage, tũgĩe ngwatanĩro nake agaikara akenete. Toguo rĩrĩ ndauga nĩ niĩ Evangelist Julius kũngĩkorwo kwĩna mũgeni, na Jesũ nĩ Mwathani, nĩamenyereire niĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa, akagitĩra ngoro yakwa, ngaigua kũmũtũrĩra ona kũmwenda mũno makĩria, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, ngĩmenya ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciake tu. Tũgĩthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩtũthomeire kiugo kĩa Ngai wega mũno nĩ Charles, na athoma Gĩkũyũ ndamaka. Some of us nĩ tũstrainaga gũthoma Gĩkũyũ, but we are still working on it, na nĩngũgatha Ngai nĩ ũndũ wake. Twathomerwo maandĩko kuma kana kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia mũrango wa mbere, twathomerwo kuma kamũhari ka mbere nginya ka 11. Na nĩ kiugo nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũigua ũhoro wa Nehemia nĩ tũririkanaga ũhoro wa rũthingo rwa Jerusalemu, na rĩmwe tũkaririkana rũthingo rũu na njĩra citiganĩte. Nĩ tũkũririkana hĩndĩ ĩmwe ciana cia Isiraeli kũndũ ciathiũrũrũkire rũthingo maita 7, na mũthenya wa 7 makĩrũthiũrũrũka maita 7 na rũkĩmomoka. No rĩu haha ningĩ tũkareherwo ũhoro wa rũthingo rũrũ in a different way, tũkĩreherwo atĩ nĩ kũmomoka rwamomokete kana nĩ kũmomorwo rwamomoretwo hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatuĩkire cia kũnyitwo mateka, kana rĩrĩa mũthamaki Nebukadnezar avamiire itũũra rĩu rĩa Jerusalemu na akĩmanyita akĩmakua othe, magagĩtigana nake indo ciothe na nginya thingo cia itũũra rĩu, na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ wa kĩeha mũno. Na gwĩkinya atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai ĩno yetagwo Nehemia agĩtungatĩra mũthamaki ũyũ wetagwo Artaxerxes I, akĩmũtungatĩra hĩndĩ gũgĩkinya na andũ arĩa marĩ matigani thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Jerusalemu arĩa mamũcereire, akĩenda kũmenya ũrĩa itũũra rĩu rĩahanaga, akĩenda kũmenya maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa itũũra rĩu, na makĩgĩa na ũhoro wa kwaranĩria na kwaria mũno. Na Nehemia gũgĩkinya hĩndĩ akĩmenya nĩ kwarĩ na gathĩna. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmenya nĩ kwarĩ na gathĩna na akĩhota ku identify gathĩna karĩa karĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, na thĩna ũcio warĩ rũthingo rũu rwa Jerusalemu. Tarekei hanini tũrore who was this man, kana mũndũ ũyũ wetagwo Nehemia arĩ ũ. Toguo ndauga he was the cup bearer, na wĩra wake ũmwe warĩ gũcama ndibei ya mũthamaki before mũthamaki anyuĩte, nĩgetha ĩngĩkorwo na ndibei na thumu mũthamaki ndagatuĩka wa kũnyua, na maybe Nehemia atuĩke nĩwe ũngĩakuire. Na tũkona wĩra ũyũ warĩ very risky to assuming nĩ kwahanĩrio ũndũ ta ũcio. Ningĩ tũkona atĩrĩrĩ, Nehemia he was a confident, kana arĩ mũndũ nĩ aigaga ndiri cia mũthamaki, to angĩkorwo nginya nĩwe ũracama irio ciake rĩ, nĩekuhanĩrĩirie mũno na mũthamaki. Na ningĩ tũkona atĩrĩrĩ, Nehemia kana position ĩno yarĩ ya Nehemia, matiaheaga andũ a itũũra rĩu rĩao, matiaheaga andũ a rũruka rwao, no maheaga foreigners, andũ kuma mabũrũri mangĩ. Na tũkona position ĩno yarĩ na Nehemia nĩ yarĩ na influence nene mũno, kana nĩ yarĩ na hinya mũnene mũno politically. Tũngĩkorwo mũndũ ũyũ wĩna mũthamaki hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ tũkuona hinya ũrĩa arĩ naguo. No rĩu rĩ, Nehemia nĩ gwakinya hĩndĩ na nĩona thĩna, nĩamenya kwĩna thĩna. Andũ a service ya gĩtũngũ kũmeraga atĩrĩrĩ,
ndimaririkanirie tũrũgano twaheaga tũrĩ anini, tũkerwo ũhoro wa marimũ, tũkerwo atĩ nĩ kwarĩ na mũthecaitu, tũkerwo atĩ nĩ kwarĩ na maũndũ macio na tũtiamonaga. Na ndauga atĩrĩrĩ, Nehemia nĩ kuona onire gathĩna gatarĩ gatonagwo nĩ mũndũ ũngĩ o wothe. Arĩa angĩ monaga maũndũ no mega oro ũguo gũtariĩ, ona thikũ ci mũmoku rĩ makona no kwega, kana magetĩkĩra ũguo nĩguo gũkoragwo. Arĩa angĩ othe makĩria nĩ tũkuona at some point kwĩ angĩ mageretie gwaka rũthingo nĩ ũndũ wa kũgerio magathĩ, makona no rũikare oro ũguo tu na maũndũ mothe mathiĩ na mbere. Na ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe twĩ twana tũnini nĩ tarĩcirie kana gakiuma na thĩinĩ kauge kwĩna njogu thĩinĩ wa nyũmba, kana kwĩna njogu thĩ wa ũrĩrĩ. Ũhoro ũcio ũngĩkorwo wĩ wa kĩriga, gũtirĩ ũndũ ona ndũngĩwoya wĩciria. Rĩu nao Nehemia na andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, kana matigari maya ma Isiraeli arĩa marĩ kuo rĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩthĩna gĩkĩ kĩarĩ ta njogu ĩyo kana kanini kakiugaga there is an elephant under the bed. Tondũ aya angĩ matingĩonire, monaga maũndũ mothe magĩrĩire. Nehemia nowe wagĩire na ũguũrio, akĩgĩa na ũguũrio na akĩmenya nĩ harĩ na bata thingo ici cia Jerusalem cituĩke cia gwakwo rĩngĩ. Arĩa angĩ othe monaga maũndũ mothe nĩ magĩrĩire. Service ya gĩthũngũ Reverend Gambo agĩtongoria rĩ, nĩ atũgweteire maũndũ maigana ũna marĩa makoragwo, mabataro marĩa makoragwo thĩinĩ wa kanitha na marĩa andũ aingĩ matamonaga na monaga maũndũ magĩrĩire tu. Ũndũ wa mbere atũririkania kana atwĩra ũhoro wa tũkombe tũrĩa tũheanaga na tũgĩa thĩ harĩa, na atwĩra mbere ĩyo kũrarĩ na kanyamũ kau kabĩcini kana kanyamũ kau gagwĩkĩra tũkombe tũu ka mbaũ, na andũ othe maronaga maũndũ mothe no mega. No rĩngĩ kanyamũ kau rĩmwe nĩ karĩ ũgomanirwo, nĩ kagĩire maĩ na kaga gũkorwo flat wega, rĩngĩ nĩ karĩ na tũnyamũ tũrĩa tũnyitagĩrĩra gũkũ thĩ, na gũkĩgĩa mũndũ ũmwe akĩona nĩ kwagĩrĩire kũrĩ karĩa ga silver na kau kega, na in fact ũkire nĩ gakĩrari, na ũhoro ũcio ũgagĩtuĩka wa kwagĩrĩra. Rĩmwe nĩ kũgĩaga maũndũ maingĩ mũno marabatarania, na every other person akona tu akaga kũ realize na akona maũndũ nĩ magĩrĩire. Atũririkania twĩra ũhoro wa screen ĩno, atwĩra harĩ kĩgongona-inĩ gitũ rĩ nĩ hathaka mũno, no hĩndĩ ĩrĩa screen ĩyo ĩkũrũka rĩ ũthaka ũcio wa kĩgongona nĩ wagaga kuoneka. Atũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria ũngĩona bata wa kũgĩa screen ĩngĩ harĩa na harĩa twaga gwĩkũrũkia harĩa. Bwana asifiwe. Andũ aya angĩ othe nĩ monaga nĩ metĩkĩrĩte rũthingo rũikare ũguo, no tũkorwo ithuĩ arĩa angĩ othe nĩ twĩtĩkĩrĩte screen ĩyo ĩkũrũkage na nĩ tuonaga no wega. No wee no ũgĩe na ũguũrio na wone kaũndũ kau karabatarania. I thank God nĩ ũndũ wa athuri kana kama nĩ monete nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na rũrigicĩirie kanitha ũyũ witũ. No rĩngĩ some of us tuonaga no kwega ũguo kũrĩ. Nehemia gũgĩkinya hĩndĩ akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũguũrĩrio na kuona maũndũ ũguo maikarĩte tiguo magĩrĩire, na Ngai akĩmũtungata na njĩra nene mũno, na akĩona bata wa rũgiri warĩ ũrĩkũ. Tũkona atĩrĩrĩ, rũgiri nĩ ruonanagia ũhoro wa ũgitĩri physically thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Jerusalem. Rũgiri nĩ ruonanagia bata wa itũũra rĩu. Rũgiri nĩ ruonanagia kana nĩ ruonanagia mĩhaka ya itũũra rĩu. Ndiĩ kana ona ithuĩ no tũhote kũ-identify na maũndũ maya. Rũgiri no ruonanie boundaries cia gĩikaro gĩkĩ. Nĩ rũgiri rũrĩkũ rũmomokete thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa family yaku, such that rĩu ndũra-realize boundaries, ndũramenya nĩ ha wagĩrĩire gũkinyagia ũhoro, ndũramenya nĩ ha as a family nĩ atĩa mwagĩrĩirwo gwĩkaga. Nĩ rũgiri rũrĩkũ rũu rũtũmĩte atĩ wee ndũrĩ mwĩrigĩre rĩu o ũrĩa weciria kũgerera hau akagera, o ũrĩa weciria gwĩka ũrĩa kwenda ageka, o ũrĩa weciria o ũrĩa geciria gũgathiĩ na mbere. Nĩ rũgiri rũrĩkũ rũu rũmomokete thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku?
na twale cirio horo wa ngiri icio ri twiyurie niki kingituma tuthumbuke ni wa ngiri icio imomokete thiini wa miturire itu. Tungirora uhoro uyu wa Nehemia ri ni kurealize kana kurecognize thina uria wari kuo. Ungithoma Nehemia 1 kwanjia 3 nginya muhari wa gatatu nginya wa kana ni ku identify ni kurealize thina uria wari kuo. Uria naitu muthenya wa umuthi turareherwo a challenge ya ku identify ya ku recognize thina uria twina kuo. You know, before realize thina ni uriko wina kuo, before realize exactly niki urabatana, ndurabatana ndagitari. Utangimenya wi murwaru tukuona bata wa kuthi thibitari. Utangimenya ni urabatana kindu fulani ndukuona bata ona wa gwike kindu kiu. Na nikio muthenya wa umuthi, it is a challenge to us ko identify turaerwo uhoro wa kanitha, ko identify ona thini wa miturire itu, ko identify even in our personal lives niki giki turabatara kana niki giki kimomokete rero rumomokete thini wa miturire itu. It was a disgrace. Wari undu wa giconoko rugiri rwa Jerusalem rwi rumomoku. Tuhoro amani tukuona the rest of andu a Samaria arafu na andu acio angi ni maingirire itura-ini riri ria Jerusalem anytime anyhow na o uria mangiendire na niguo mangiekire. But when this issue of the wall of Jerusalem kana riria rugiri ruru rugiatuikire rwa gwakika, maundu mothe ni mangiatuikire makwambirira. Tungirora hau hari ikumi na imwe ri nitukurealize atiriri Nehemia thutha wa kuona mathina macio mothe kana thutha wa kurealize thina ucio ni atuire itua rimwe, agitua itua atiriri ti mundu ungi ukuma na kuu arehe solution thiini wa thina uria wari thiini wa itura ria Jerusalem. Ngwire atiriri muthenya wa umuthi ti mundu ungi ukuma na kuu arehe solution thiini wa thina uria wina guo thiini wa muturire waku. Ti mundu ungi ukuma na kuu arehe solution thiini wa family yaku. Ti mundu ungi ukuma na kuu arehe solution thiini wa kanitha uyu. It is you we Ngai aguũrĩrie na tuma you uria ũgũtua itua na take a step of faith na wanjĩrĩrie uria kũrabatarania nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, Nehemia thutha wa identify thĩna akĩmenya rĩu, na Nehemia nĩ mamenyanĩte na Ngai, akĩmenya thĩna ũyũ wakwa no ndĩũtwarire he Mwathani nĩguo tuĩke nĩgetha tũtuĩke a kũgĩa na solution. Mbere ya anjĩtie wetha resources, mbere ya anjĩtie gũcokanĩrĩria andũ gwetha mabundi na maũndũ marĩa mangĩ, akĩmenya thiri na ũndũ wa mbere ũrĩa wabataranagia gwĩkwo nĩ atĩ no nginya angĩatwarire ũndũ ũyũ mbere ya Ngai na amũrĩrĩre na amũhoe nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Nĩ project cigana twananjĩrĩria na ikaga gũkinyanĩra tondũ nĩ twarigirwo thiri ya kwamba gũtwara ũhoro ũcio kwĩ Ngai, kũhoera ũndũ ũcio, kũria Ngai akũhe njĩra na gũtongorie mbere ya gĩkĩte ũndũ ũcio. Nehemia kuma kamweri ga 5 nginya ga 10 nĩ ihoya rĩrĩa arũgamirie mbere ya Ngai, akĩhoera project ĩyo, akĩhoera thĩna ũcio. Nehemia tũkona atĩ gwakinyire hĩndĩ nĩ ũrĩa arĩ na mũrigo mũnene nĩ ũhoro ũcio, akĩgĩa na mahoya ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, akĩhoera project ĩyo. Bwana asifiwe. Nĩ maita maigana tũcomplainaga handũ ha kũmenyithia Ngai, handũ ha kũhoya Ngai twamenya thĩna nĩ ũrĩkũ. Nĩ maita maigana tũcomplainaga. Nehemia akĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha ahoere ũhoro ũcio. Na Nehemia ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũrĩa tũkuona rĩ nĩ atĩ ona akĩhoya, Nehemia ndendire gũtua atĩ tondũ we nĩwe wagĩa na ũkũũri ũcio etio we nĩwe mwega gũkĩra andũ acio angĩ othe. Twana andũ
Hĩndĩ nĩo mena vision carrier kana hĩndĩ ĩrĩa matuĩka nĩo matongoretie ũndũ-inĩ fulani kana nĩo magĩa na rĩciria rĩu makĩenda gũtua o nĩo agĩrĩru mũno kana nĩo Ngai agatũmĩra gũkĩra arĩa angĩ ona matingĩthikĩrĩria arĩa angĩ ona matingĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũcokanĩria. But Nehemia ndaiguire horia than thou kana akĩ-approach ũndũ ũcio ndendire gwĩtua we no wa mwanya makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ, no etĩkĩrire kwamba gũkorwo part ya thĩna ũcio ona ũhoro ũcio wa kwĩrira mehia marĩa matũmĩte andũ ao matuĩke a gũtahwo. Tũngĩthoma Maandĩko tũkuona atĩ ciana cia Isiraeli ciatuĩkire cia gũtahwo kana gũvamio nĩ mũthamaki ũcio wetagwo Nebukadneza nĩ ũndũ wa kũregana na ũhoro wa Ngai, nake Ngai akĩmarekereria. Nehemia agĩtĩkĩra gũtuĩka part ya thĩna ũcio na kwĩrira mehia make, kwĩrira mehia ma aciari ake, kwĩrira mehia ma rũrĩrĩ rwao, mũhĩrĩga wao na arĩa othe metanĩtio nao, agĩtĩkĩra kuoya mehia macio ciande-inĩ ciake. How many times ithuĩ twendaga gũtua atĩ ithuĩ nĩ ega mũno gũkĩra acio angĩ ona tũkaga kũrealize maũndũ macio marekĩka. Kwahoteka mwana ũcio waku ũguo ahanĩte, kwahoteka ona ti ũndũ wake we mwene, kwahoteka nĩ andũ marĩ kuo a bamĩrĩ ĩyo mekire maũndũ nake Ngai akĩmehereria ũtheri wake, nake Ngai agĩtuĩka wa kũmarekereria. Taririkana ũrĩa Maandĩko maugaga atĩ ngakinyĩria ciana cianyu mawaganu nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire kana andũ arĩa matangĩtĩkagĩra. Kwahoteka mũthenya wa ũmũthĩ no ũrũgame ithenya-inĩ ũkĩrira mehia macio, ũkĩhoera ciana icio, ũkĩhoera nĩ ũndũ wa maũndũ macio maraga gwĩkĩka ũrĩa kwagĩrĩire na gwĩtĩkĩra gũkorwo part ya thĩna ũcio na kwĩrira mũno makĩria, gũthiĩ mbere ya Ngai ũtegwĩtua we nĩwe mũthingu mũno gũkĩra acio angĩ othe na gwĩtĩkĩra gũtuĩka part ya thĩna ũcio nĩgetha Ngai akũiguĩre tha na nĩgetha nginya ũgĩthiĩ na mbere kana ũgĩthiĩ ũkĩhoya mahoya maku matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka. Nehemia ũndũ wa kana ũrĩa ekire, ndatindire akĩgera njĩra nyingĩ akĩmenyithia Ngai ũrĩa endaga, no amwĩrire exactly ũrĩa endaga. Bwana asifiwe. Nĩ ihoya rĩrĩkũ ũkoragwo narĩo na rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai handũ ha kũrĩtwara o ũrĩa rĩhana ũkanjia gũthiũrũrũka? Nĩ mũtumia ũyũ ahikirie nĩkĩo maũndũ maya ciathire ciaikũrũkire, nĩkĩo mwana wakwa ayaregire wĩra, nĩkĩo atekaga, nĩkĩo anyuire ndawa, nĩ stress cia mũtumia nĩ ciathire ciaikũrũkire. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Hana ahendaga mwana athire akĩĩra Ngai ũrĩa endaga na she was so specific, akĩĩra Ngai ũhe kana, ũhe kahĩĩ, not just a baby but ũhe kahĩĩ, na agĩthiĩ na mbere nginya kwĩrĩra Ngai atĩ na rĩrĩa ũkahe kana kau gagatũũraga nyũmba yaku gagũtungatagĩra. Nehemia nake he was so specific na ndatuĩkire wa kũigua thoni. You know, mũthenya ũrĩa ũngĩ Atindiko nĩ aratũririkanirie, aratwĩra ũhoro wa kanitha witũ wa Anglikana na ũrĩa hau gabere tũretigagĩra na tũgaconoka kũhunjia ũhoro wa mbeca kana ũhoro wa success na prosperity, na ũrĩa makanitha macio mangĩ mokire makĩhunjia ũhoro ũcio wa prosperity gospel na magĩgĩtuĩka a prosper na magĩtuĩka a gũthiĩ na mbere. Tene ta wĩcirie kahinda kau kararĩ ho atĩ wone mũtungatĩri wanyu ahunjia arĩkia ekĩre namba hau atĩ wĩikie mbeca. Bwana asifiwe. Ũhoro ũcio ũrarĩ mũritũ na nĩ tũrarigagwo nĩ atĩa kũngĩthiĩ ũguo, na nĩkĩo gũkora most of our churches they are lagging behind, nĩ itigĩtwo thutha mũno na nĩ tũrageria o ũrĩa tũngĩhota to sell this thing to our people, make them understand atĩ we need to gũthiĩ na kĩndũ kĩmwe tene gĩetagwo tembea na majira, gũthiĩ na ũrĩa maũndũ matariĩ. Nehemia athire akiuga ũrĩa endaga ategũconoka, ategwĩciria atĩ hena angĩ mageretie gwaka rũthingo na rũkĩrema, na hĩndĩ ĩrĩa augire o ũrĩa endaga Ngai agĩtuĩka wa kũmũririkana na akĩmũhe ũũgĩ na hinya na akĩmũhe gwĩtĩkĩrĩka
na nigetha wĩra ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, Nehemia nĩwe ũgĩagĩire na akĩharĩrĩria wĩra ũcio na njĩra nene, na thutha wa kũ-identify thĩna ũrĩa warĩ ho, agĩkorwo tayari kana harĩa makinyanĩtie na Ngai, akĩmenya atĩ ahoya Ngai wake no angĩatuĩkire wa kũmũcokeria mahoya make. Nehemia nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩrire kũrũgama ithenya-inĩ, na Nehemia nĩ kwĩmenya emenyire na akĩmenya nyũmba-inĩ ya mũthamaki nĩ angĩahotire gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra arĩa marĩ. Nehemia akĩmenya atĩ arĩ na rĩtwa rĩega he mũthamaki, hihi mũthenya wa ũmũthĩ harĩa mũkinyanĩtie na Ngai-rĩ, no ũrũgame uge atĩ ũngĩrũgamia ihoya atĩ Ngai no aigue. Nehemia akĩmenya nĩ ehoketwo mũno nĩ mũthamaki, na akĩmenya nĩ angĩateithire that opportunity kũmĩtũmĩra wega nĩgetha ateithie nginya andũ ao, ateithie itũũra rĩao. Nehemia akĩmenya kana Nehemia agĩka homework yake wega, akĩmenya ũndũ ũyũ nĩ ũngĩatuĩkire wa gũkinyanĩra. Mũndũ ũmwe aiyũrĩte nĩ roho wa Ngai akĩandĩka thimo 15 kamũhari ka 22, akiuga atĩrĩrĩ, plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed. Bwana asifiwe. Plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed. Proverbs 15:22. Nehemia agĩtake time yake kũmenya maũndũ marĩa mothe mabataranĩtie na gũbanga wega na kũhoya seek advice from every corner, na nĩkĩo o ũrĩa ekaga no atuĩkaga wa kũgacĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ, do you know exactly what you need? Nĩ ũĩ kĩrĩa ũbatairie? Kana hana mũndũ ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa Biblia, ũrĩa watũũraga hau karia-inĩ etereire maaĩ mautugwo nĩgetha aingĩre na nĩgetha atuĩke wa kũhonio. Nĩ amenyete atĩ karia-inĩ nĩho ũhonio waumaga hĩndĩ ĩyo mũraika igũrũ kautuga maaĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo okire akĩmũũria ũkwenda gwĩkĩre atĩa, handũ ha auge kĩrĩa abatairio nĩkĩo akĩanjia kũheana ng'ano. Mũthenya wa ũmũthĩ, how many of us tũhana mũndũ ũcio, na nĩ aigana aitũ mũthenya wa ũmũthĩ they exactly know what they want. Nĩ aigana mangĩũririo kana mangĩũrio mangĩamba kwanjia kuga nĩ tũrabatara kwanjia kwamba gũthondekaga komiti twĩcirie na tũroranie nĩ atĩa tũkwĩka ũndũ ũyũ tũkũgera njĩra ĩrĩkũ. Nĩ aigana mangĩaria ta mũndũ ũcio warĩ karia-inĩ, na nĩ aigana mangiuga ũyũ nĩguo thĩna wakwa, gĩkĩ nĩkĩo batairio nĩkĩo. Nehemia nĩ abangĩte wega kĩrĩa gĩothe abatairio nĩkĩo, na nĩ amenyete thĩna wake nĩ ũrĩkũ, na nĩ amenyete kĩrĩa gĩothe ũrĩa angĩekire nĩgetha maũndũ maya mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Ndathiĩ andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya-rĩ, mahoya marĩa tũhoyaga-rĩ, ũngĩũrio na makana nĩ ũkoragwo ũkĩenda Ngai acokie ũguo mũhoyaga-rĩ, ũngiuga atĩ ndĩmekire twanaigua andũ merĩtwo mahoithĩrie irio, no kaigua nĩ mauga maũndũ we atĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu gĩkũrutwo, akiuga cirutwo kĩrĩa kĩũru kĩho. Nĩ ũkoragwo ũcio he kĩndũ kĩũru thĩinĩ wacio? Kana tũhoyaga tu nĩgetha tũiguke nĩ twahoya wega? Bwana Yesu asifiwe. Nehemia, whatever he prayed for, maũndũ marĩa ahoire nĩ marĩa endaga Ngai acokie. Ithuĩ mahinda marĩa nginya tũgũ-present twana oppose nginya ũhoro wa mahoya mandĩke, no na ma hĩndĩ ĩyo hoyaga-rĩ, ũngĩrekondwo mũthenya ũmwe-rĩ, arabu ũthikĩrĩrie mahoya macio-rĩ, no wende Ngai amacokie o ũguo kũhoyaga? Bwana asifiwe. Nĩ kĩũria we wĩyũrie na wĩcokerie. Nehemia nĩ amenyete kĩrĩa endaga, na Nehemia nĩkĩo ahoire akĩmenyaga na Ngai nĩ ekũmũcokeria, na nĩkĩo tũkuona atĩ nĩ arĩ na ũmĩrĩru na nĩ amenyaga atĩ nĩ kũrĩkorwo na mbara, atĩ nĩ arĩkorwo na Sanibalati, nĩ arĩkorwo na Tobias, nĩ arĩkorwo na Ammonite arĩa mangĩamũkũcire, na rĩrĩa mũraba your dreams no ũrĩkorana na andũ aya, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa
thĩinĩ wa roho na rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. No Nehemia Ngai nĩ amũteithirie nginya kũgĩa na ũhoro wa kũrĩbiuku kana gũcokeria, akĩgĩa na ciugo cia gũcokeria andũ aya na akĩgĩa na ũũgĩ nginya wa ũrĩa tũthomaga atĩ maruga rũthingo na guoko kũmwe na guoko kũngĩ kũnyitĩte Jona kana kũnyitĩte matharaita. Ngai akĩmũteithia na agĩkorwo atĩ ũhoro ũcio wothe ndwamũgiririe athiĩ na mbere na wĩra wake. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Saitani no agĩkoragwo kuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na Saitani no agĩkoragwo kuo nĩgetha atũgirie gwĩka ũrĩa twendete kana gwĩka ũrĩa Ngai endete na mĩtũrĩre itũ. Saitani no agĩkoragwo kuo na nĩ kũrĩkoragwo na discouragement, nĩ kũrĩkoragwo na andũ agũkwĩra gũtingĩhoteka toguo tũkuona Tobias na Sanbalati. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai no tũrĩkorana na opposition. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũruta wĩra wa Ngai, ona arĩa ũĩ ahonoku kũhonoka kwao kana gũkorwo marĩ Akristiano gũtikũgiria makorwo nĩ mara-oppose ũrĩa ũreka, na ũrĩa ũreka ti atĩ nĩguo ũtagĩrĩire. Some of them, ririkana na rĩrĩa ciana cia Israeli ciumaga Misri, he amwe marĩ nao na meĩraga nĩ ao. Ririkana na hĩndĩ ya Jesũ Kristo, he amwe tũrĩkoragwo nao thĩinĩ wa wĩra ũyũ ona ũtungata ũyũ na tũkeĩra nĩ amwe itũ, no matigakorwo me hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo Jesũ Kristo thĩinĩ wa Mathayo 10 mũrango wa 16 agatwĩra rekei tũkorwo ogĩ ta nyamũ ya thĩ na twage ũũru ta ndutura. Tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũgũ-pursue cioneki citũ thĩinĩ wa family citũ, mũini wa rwĩmbo iraugire ti andũ othe mena kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo. No nginya tũgĩe na ũũgĩ, tũkorwo na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ na twage ũũru ta tũtutura. Na tũririkane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai, reke tũtige kũ-expect atĩ andũ othe nĩ megũtũkenerera. Tũtige kũ-expect atĩ hĩndĩ ĩrĩa mawĩko ma Ngai maroneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ andũ othe nĩ megũtũkenerera. Amwe nĩ mekuga ona nĩ twathomire kĩa ngoma, amwe nĩ mekuga maũndũ maya kana macio mangĩ mothe. No twagĩrĩirwo na gũkorwo the popular one, but rekei tũtigatuĩke a kũmaka. Nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaruta wĩra wa Ngai, Ngai no arĩũkaga na agatuonekanĩra na njĩra cia mwanya na akegocithia kũhetũkĩra kũrĩ ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ta wĩyũrie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũthumbũra, kana ũrathumbũra kanitha, kana ũrathumbũra bamĩrĩ yanyu, kana ũrathumbũra bũrũri na andũ arĩa angĩ othe matirawona matigĩte na ũguũri ũcio. No wee wiki Ngai nĩ akũguũrĩirie na ũtĩka advantage ya position ĩrĩa Ngai akũhete, opportunity ĩrĩa Ngai akũhete, ũgakorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wahota gũkorwo position ĩrĩa ũrĩ nĩ very risky. Ta rora Nehemia atĩ nĩwe wambaga gũkunda njohi ya mũthamaki atananyua. Ũhoro wa ma nĩ atĩ it was very risky. Tũingĩakorirwo na kĩndũ kĩũru nĩwe ũngĩambire gũkua. Position kana harĩa Ngai akũigĩte hahota gũkorwo nĩ harĩa horu mũno, harĩa hena ũgwati mũnene mũno, no Ngai akũigĩte hau hena gĩtũmi. Rekei tũrũgame ta Nehemia, tũrũgame na tũrute wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire, tũrũgame na tũrũgame ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa family citũ, tũrũgame na tũrũgame ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa arĩa tũciarĩirwo nao, tũrũgame na tũrũgame ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩrira mehia macio mangĩgiria wega wa Ngai ũtuĩke wa gũtũkinyĩra, wega wa Ngai wage gũtũkinyĩra family citũ, wega wa Ngai ũtuĩke wa kuoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. O mũndũ nĩwe wĩyũĩ, we nĩwe ũĩ ona kaũndũ kau gataũĩkaine nĩ mũndũ ũngĩ. Even you personally, nĩkĩ kĩgiragia ũkũre kĩroho, nĩkĩ kĩgiragia ũhote gũthiĩ na other level. Kwahoteka gũtirĩ mũndũ ũngĩ wonaga, na all of us tũkũrora tuonaga a perfect guy, a perfect man, a perfect woman, a perfect family, but we nĩwe ũĩ ũndũ ũcio. Nehemia akĩrora rũthingo rũu rwa Jerusalem na akĩririkana maũndũ marĩa mothe mathũkaga nĩ ũndũ wa rũthingo rũu na akĩrũgama ithenya-inĩ, na maandĩko magatwĩra na nĩ ahotire gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ araria na ngoro citũ, Ngai nĩ aratwarĩria. Rekei tũmũmenyithie ũndũ ũcio tũgataithio nĩguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ egũtũhingĩria
nĩ ũndũ wa wega wake na nĩ ũndũ wa hinya wake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũũgĩ na Ngai wa mũtheri. Wacokeria Ngai ngatho mũno wa kiugo gĩake kĩarehwo na njĩra ĩno nyongo nĩgetha gĩtũteithie gaka tũkũina rwĩmbo tũkũramanĩrio kũina rwĩmbo namba 259 ikia Ngai igane na thĩna ũguo tũgwete Demulia, sini kan pemuda Jawa mau di, kuliah
kafuko bishop ilikuwa ego kaga kuna confirmation na yachidi konere yake no kinya angekorera kwa mwasio muke. Thank you. Toma hau demwere ati manera maituna mahano matura maituna na sales sito ni hata methenya ya gutongoria services na gwika maundu maria mothe twikadini wa services sito na tukamenyithio cell number 2 magakorwo magitongoria service na gwika maundu macio mangĩ mothe mweri 11 wa Julai nĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ tiga gĩkĩ kĩa mweri 4 na nĩmarori metikĩre kwĩharĩria ona kũhoyanĩrwo mũthenya ũcio. Cell number 1 na magakorwo magitongoria mweri 25 mweri 25 o mweri ũcio wa Julai. Now cell number 3 magakorwo magitongoria mweri 22 magakorwo magitongoria mweri 29 mweri ũcio wa kanana. Tũgakĩmenyithia atĩ magakorwo gũtongoria service, kũhunjia, gwĩka ushering, gũthoma mathomo ona kuoya correction thĩinĩ wa service cierĩ ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ. Now cell number 1 nĩ maratũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩ megũkorwo na fellowship thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kũrĩa kwa John njĩra-inĩ. Ningĩ tũkerwo kana tũkorio twĩtĩkĩre kuoya kandi citũ cia tai, twĩtĩkĩre kuoya kandi citũ cia tai kuma ofisi ya secretary na tũkamenyithio kandi ici nĩcio irĩteithagia archdeacon hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mabataro nĩ ũndũ wa kũmenya members a kanitha ũyũ. Na tũkorio kana tũkamenyithio atĩ kandi yaku ũrabatara kwandĩka ona membership number, koguo korwo ndũrĩ na membership number wĩtĩkĩre gũthiĩ ofisi ya secretary nĩgetha ũgĩe na membership number, tondũ nĩ tũramenyithio atĩ amwe aitũ matirĩ na kwandĩka rĩtwa rĩao kandi-inĩ ĩyo. No tũgakĩrwo wandĩka membership number ofisi nĩ rĩmenyaga no na information yaku nĩ rĩmenyaga tu na ofisi. Ningĩ nĩ tũkũmenyithia atĩ athuri othe me thĩinĩ wa service ĩno metĩkĩre gũtigwo service yathira nĩgetha matuĩke a gwĩbanga nĩ ũndũ wa mũthenya wa kiumia mweri 4 mweri wa 7 ũrĩa ũgakorwo nĩguo mũthenya wa kama. Na tũkamenyithio atĩ kiumia kĩa kama kana wiki ya kama ĩranjia rũciũ mweri 28 gũthiĩ ũguo nginya mweri 3 wa Julai. Na tũkamenyithio mũthenya ũcio wa mweri 3 wa Julai kama nĩ magakorwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ kuma thaa 10 nĩgetha matuĩke a gũbanga maũndũ mao na kũrĩkĩrĩria ũrĩa service ya mweri 4 ĩgakorwo. Nĩ tũrerwo atĩ kama mena project na ĩmwe yayo nĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩhingo kĩega harĩa ũkĩingĩra kanitha-inĩ ona ũhoro ũcio wa gũthondeka rũgiri rwa kanitha. Na tũkorio ithuothe twĩtĩkĩre kũmasupport o ũrĩa Ngai egũtũteithia. Macio nĩmo maanĩrĩra maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Twakinya mwisho wa service yetu ya mũthenya wa ũmũthĩ, twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atũhete kuma rĩrĩa twaingĩrire nyũmba-inĩ yake. Ingĩenda o mũndũ arore mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩgetha tuge ciugo cia the grace. Ũmwĩre wega Bwana witũ Yesu Kristo njema ingĩgũtongoragia harĩ hena mũgeni njĩtagwo nyingĩ na andũ Mwathani Jesũ kũmũkia. Nĩgetha tume tũgũina rwĩmbo namba 295 magana merĩ ma mĩrongo kenda na ithano, ngũĩra mũgĩra ndama.